Ndakwĩra mũrata na mũthikĩrĩria wa Rĩga Rwa Ma na Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra Rwĩga Rwa Mana. Tũgĩthiĩ na mbere kũrora ndereti ĩrĩa tũkoretwo nayo ya gũtua matua. Ciana cia Ngai ituaga matua atĩa? Nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũtũtongoria tũgĩtua matua ma mũtũrĩre thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũtũnganaga namo o mũthenya? Matua marĩa tũtuaga megiĩ mĩtũrĩre itũ, megiĩ bamĩrĩ citũ, megiĩ bũrũri witũ, nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũtũtongoria tũgĩtua matua marĩa tũtuaga? Ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo, na nĩ ihoya rĩakwa Ngai nĩ athiĩte na mbere gũkwarĩria na gũkuonekanĩra, na nĩ egũthiĩ na mbere agĩtũteithagia tuone tũhana ta ciana ciake nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩtũtongoria tũgĩtua matua. Na ira nĩ tũronire atĩ nĩ wega tũgĩe na mũrũgamo, mũrũgamo ũtaracenjia tondũ maũndũ nĩ macenjia. Ũhoro witũ wĩgiĩ kũrũgama na Ngai, kwenda Ngai na ngoro citũ ci ciothe, meciria maitũ me mothe, hinya witũ wĩ wothe na mĩoyo itũ wĩ wothe, ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ negotiable. Na nĩ tũrona atĩ ona maita maingĩ rĩrĩa Ngai angĩoneka ta atanacokia mahoya maitũ kana ta ataneka maũndũ ũrĩa tũngĩendire eke, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ na mũrũgamo atĩ nĩ tũkũrũgama na Ngai ona kũngĩkorwo kũhana atĩa. Shadrach, Meshach na Abednego nĩ marĩ na gĩtũmi gĩa gũtiganĩria Ngai, nĩ marĩ na gĩtũmi gĩa gũcenjia. Ngai ndama ndekĩte atĩa? Ngai ndamahonokirie atĩ nĩgetha matikaume matikaume bũrũri wao wa Jerusalemu, makuo ta mĩgwate matwarwo Babuloni. Ngai ndamahonokirie nĩgetha matigatuĩke ngombo thĩinĩ wa ũnene wa Nebukadnezar. No nĩ maugire ona kũhana ũguo, ona angĩkorwo Ngai ndarekire, ndatũmire twage gũtigithanio na arĩa twendete kũrĩa Jerusalemu, ona angĩkorwo Ngai nĩ arekire tũke gũkũ tũhana ta mĩgwate, no tũkũrũgama nake ona kũhana atĩa. Maandĩko makauga atĩ nĩ merire Nebukadnezar, Ngai ũrĩa tũtungatagĩra ti negotiable, ti Ngai tũngĩarĩrĩria ũhoro wake, ũhoro wĩgiĩ kũmũtĩĩa, ũhoro wĩgiĩ kũmũgocithia na gwĩka maũndũ marĩa mangĩmũgocithia, macio tũtingĩarĩrĩria. Tũtikũhoya mĩhianano yaku na nĩ twĩharĩirie ona gũkua gũikio ico-inĩ rĩa mwaki angĩkorwo that is what it means. Matiarũgamire na Ngai tondũ nĩ moĩ Ngai nĩ ekũmahonokia, tondũ Ngai nĩ maugire ona angĩaga gũtũhonokia tũtikũinamĩra mĩhianano yaku. Rĩu we rĩ, thĩinĩ wa mũrũgamo waku na matua marĩa ũtuaga rĩ, nĩ ũkoragwo na firm stand ta ĩyo atĩ Ngai no oke no atũteithie, no ona angĩaga gũtũteithia, ona angĩaga kũhingia bata ũcio ndĩramwĩra ahingĩrie, ona angĩaga gũcokia mahoya makwa ũrĩa ndĩramũhoya acokie, no ngũthiĩ na mbere kũmũtungata. Ti negotiable relationship yakwa na Ngai kana kũmũtĩĩa ti negotiable, nĩ ngũthiĩ na mbere kũmũtĩĩa na kũrũgama nake. No mũthĩ ndĩrenda tuone another example twĩnayo thĩinĩ wa maandĩko wa mũndũ watuire itua rĩa kũboro peer pressure. Ĩ mũndũ warĩ na chance ya kũrathimwo na njĩra nene mũno, no akĩmake decision ya kũboro peer pressure, agĩtua matua kũringana na ũrĩa andũ a rika rĩake mendaga. Na ndĩraria ũhoro wa mũthamaki wetagwo Rehoboam. Itanagweta Rehoboam tondũ no igue ta ndĩraria na thiomi, reke nyambĩrĩrie kũrĩ Daudi. Daudi nĩ twamwone mũthamaki, a man after own God, God's own heart, nĩ atungatĩra Ngai na njĩra ĩrĩa njega angĩahotire. Na Ngai nĩ amwĩra ndegwaka hekaru. Ngai akĩmwĩra mwana waku we ũrĩa ũgagũcokia ũthamaki no ũkanjakĩra hekaru, na Solomoni nĩ oka na aka hekaru nene mũno. Acoka arehe kĩrĩa twĩtaga the golden era kũrĩa Israel, tondũ kũu kũratuĩka atĩ gold ndĩarĩ so much available, yahanaga mahiga hĩndĩ ya Solomon. Akĩrehe kĩhinda kĩa ũgacĩru mũnene mũno, kĩndũ gĩothe Jerusalem na Israeli kĩhanaga gold thĩinĩ wa ũtongoria wa Solomon. No Solomoni unfortunately nĩ tũĩ atĩ matukũ-inĩ make ma kũrigĩrĩria nĩ atiganĩirie Ngai, na nĩ ũndũ wa atumia arĩa ahikirie akĩambĩrĩria kũhoya mĩhianano, na unfortunately akĩ fall out of favor na Ngai. Na reke ngwĩre, rĩrĩa watua itua rĩa kũhoya mĩhianano, na nĩtuonire ũguo thĩinĩ wa ũrutani ũyũ, maandĩko maratwĩra wachuci mĩhianano nayo ĩtuĩkaga worthless, ũtuĩkaga tũhũ ta mĩhianano ĩyo. Na unfortunately Solomon akĩ lose influence yake nĩ kũrĩ mũrũwe, na gũtirĩ mwanake ũngĩ wake ũĩkaine kũĩkaine oro ũyũ ũmwe wetagwo Rehoboam, ũrĩa watuĩkire mũthamaki ithenya rĩake. Ona angĩkorwo Solomon arĩ na atumia 1000 ĩ yake magana kĩ magana 300 na concubines 700, ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ aumire tuona kamwe getagwo Rehoboam, tondũ gũgĩtuĩkaga acio angĩ Amarutaga igongona kũrĩ ngai cia atumia ake. Very unfortunate. Rehoboam mũrũwe nĩoya na rĩu haha nĩ akĩrĩ na mayũ mayũ ma wĩthĩ, eh? Tondũ rĩu nĩ arakĩigua nĩ njamba, nĩ mũndũ mũnini, baba ararĩ victorious, rĩu ona nĩ mũkuona ũrĩa ingĩka nĩoka. Na unfortunately agĩkinya handũ agĩtuĩka no nginya angĩahoire ũira. Athuri a Isiraeli magĩũka magĩkĩmũtara, makĩmwĩra, "Baba wanyu rĩ, he handũ araterethire, ĩ ndanatwarithia andũ wega mũno. Ũngĩtĩkĩria maũndũ maku magĩre rĩ, ũthamaki waku nĩ ũkwĩhanda." Na agĩcoka agĩthiĩ kũrĩ anake, nao magĩthiĩ makĩmwĩra, "Tiga ũguo, ũngĩenda gwatha andũ aya no nginya ũtuĩke fierce, kana no nginya ũtuĩke njamba gũkĩra thoguo, no nginya ũmahatĩrĩrie makĩria ũrĩa thoguo arekaga." Na unfortunately Rehoboamu akĩrũmĩrĩra advice kana ũtaarani wa andũ a rika rĩake, nĩguo maandĩko matwĩraga. Na rĩrĩa ekire ũguo, ũthamaki wake ũgĩatũkana maita merĩ. Kũgacĩra gwitũ kwa mũtũrĩre nĩ kũringanaga na motaro marĩa tũkwenda gũthikĩrĩria, na maita maingĩ Ngai akoragwo e so careful. Ngai ndangĩreka atĩ ũtaro ũrĩa tu ũrĩa ũrona atĩ no ũtaro ũmwe wa gũgũte. Ngai thĩinĩ wa ũtaro wa gũgũte nĩ atũmaga kũgĩe na andũ megũka makũhe ũtaro ũngĩgũteithia, nĩ atũmaga gũke kũgĩe na andũ mangĩũka makwĩre maũndũ mangĩgũteithia. Na reke ngwĩre, ona ũkĩmĩkia bad decision, Ngai nĩ akoragwo amĩkĩte sure atĩ nĩ kũrĩ andũ mokĩte na magakwĩra what the right decision is. Ĩ ona kĩhinda ta gĩkĩ twĩna gĩthurano, rĩrĩa tũrathura andũ ngũrani ngũrani kuma MCA kinya president, nĩ kũrĩ na kamũgambo tu ũrĩiguaga gagĩkwĩra, "This is the way, walk you in it." Nĩ kũrĩ ũta nĩ kũrĩ mataro Ngai arĩkũheaga megiĩ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka. No unfortunately maita maingĩ tũkoragwo tũhana ũ tũhana Rehoboam, tũrenda gwĩka ũrĩa andũ arĩa popular marauga, ĩ especially peer pressure. Tũkũ make decision kũringana na peer pressure. Rehoboam akĩ make decision kũringana na ũtarani ũrĩa eheirwo nĩ anake a rika rĩake, agĩtigana na good counsel ĩrĩa ahetwo nĩ athuri arĩa matongoragia hĩndĩ ya ithe. Ũthamaki wake ũgĩatũka. Na reke ngwĩre ũndũ ũrĩa wa kĩeha nĩ atĩ ona angĩkorwo Jerusalemu kwaiyũrĩte gold thĩinĩ wa wathani wa ithe, nĩ ũndũ wa kũ make the wrong decision, kũrakinya handũ gũgĩtuĩka rĩu ona tiga gold, ona tiga fedha ĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ silver, Rehoboamu agĩũka kũnina ũthamaki wake atigĩtwo na kĩndũ tu na kĩndũ gĩtagwo bronze, kana atigĩtwo na gĩcango. Ĩ gĩcango that is so common, nĩyo atigĩtwo nayo. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ arucire prosperity ĩrĩa marĩ nayo, na Isiraeli matirĩ macoka gũcoka, matirĩ mahota gũcoka harĩa marĩ. Nĩ arucire influence, nĩ arucire ũtheremu ũrĩa arĩ naguo hĩndĩ ya ithe, kana ũrĩa ainheritire kuma kũrĩ ithe. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa matua marĩa atuire. Maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ, ndĩrona ibuku rĩa Athamaki wa Mbere 14 mũraini wa 25: "Mwaka-inĩ wa ĩtano wa mũthamaki Rehoboamu rĩ, Shishaka mũthamaki wa Misiri agĩtharĩkĩra Jerusalemu, nake agĩkua igĩna cia hekarũ ya Jehova na igĩna cia nyũmba ya ũthamaki. Akuire indo ciothe o hamwe na ngo ciothe cia thahabu iria Solomoni athondekithĩtie. Nĩ ũndũ ũcio mũthamaki Rehoboamu agĩthondeka ngo ingĩ cia gĩcango handũ ha icio cia mbere, agĩcinengera anene a arangĩri arĩa maikaraga itonyero-inĩ rĩa nyũmba ya mũthamaki. Rĩrĩa rĩothe mũthamaki athiaga hekarũ-inĩ ya Jehova, arangĩri acio mathiaga na makuĩte ngo icio cia gĩcango, na thutha ũcio magacicokia nyũmba-inĩ ya arangĩri." Reke ngwĩre, ĩyo nĩyo twĩtaga kũgwa kuma grace into grass. Mundu twaragia ũhoro wa thahabu ũrĩa aingĩhĩte Jerusalemu, rĩu ona tiga betha ĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ silver, atigirwo na gĩcango kana bronze. Ũtheremu wothe wa Solomoni rĩ wathiĩ kũ? Mũrũ aga kũgitĩra ũtheremu ũrĩa warĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa matua marĩa atuire. Matua marĩa ũgũtua, my brother, my sister, nĩmo mekuonania kana mũtũrĩre waku nĩ ũgũtherema kana mũtũrĩre waku ũkaendi na gĩcango. Nĩguo mekuonania kana ũgũtũra mũtũrĩre wa gold kana ũgũtũra mũtũrĩre wa gĩcango. That is so common. In gold is rare, gĩcango gĩkoragwo gĩ common. Unfortunately, mĩaka 5 tu after, so, after Rehoboam taking over, ĩ thutha wa Rehoboam kuoya ũthamaki, atigirwo na gĩcango. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa matua marĩa atuire. Na rĩkorwo Ngai atũteithia. To follow advice ya andũ arĩa maratũ advice ũhoro wĩgiĩ gũtĩithia Ngai, ũhoro wĩgiĩ kũgocithia Ngai, ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa mangĩtũguna na mangĩtũteithia. Tũtigane na peer pressure, tondũ peer pressure wamĩrũmĩrĩra, my brother, my sister, for Rehoboam tu mĩaka 5 ĩ ũthamaki wake atigirwo na gĩcango handũ ha gold ĩrĩa ithe aiyũrĩtie Jerusalem ĩkana mahiga. Ngai angĩrotũteithia. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na nĩ watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ matua marĩa tũtuaga no matũme tũtũre mĩtũrĩre ya thahabu kana ya gĩcango. Rehoboamu nĩ atuire itua rĩa kũrũmĩrĩra anake a rika rĩake, peer pressure ya hĩndĩ yake, ũrĩa endaga ũguo nĩguo ekire, no itua rĩu nĩ rĩacokire rĩkĩmũrehere gũconoka, tondũ ha thahabu ĩrĩa tondũ handũ ha thahabu ĩrĩa ithe aiyũrĩtie Jerusalem atigirwo na gĩcango. Nĩ ihoya tũngĩkũhoya ũtũteithie thĩinĩ wa matua marĩa tũtuaga, thĩinĩ wa ũtarani ũrĩa tũkoragwo tũgĩetha kuma kũrĩ andũ arĩa angĩ na arata aitũ na andũ aitũ. Ũtũteithie gũtua matua mangĩgũteithia na matua mangĩtũma ũgacĩru ũrĩa wendaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ũthiĩ na mbere kuongerereka. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku gũthikĩrĩria na kũnyitanĩra hamwe nani. Msondũng'ũ, my sister, Ngai akũrathime, nĩ ndakena nĩ gũkuona. Patrick Iburu, my brother present, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asante sana. Karathi Halon, my brother, nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa message yaku. Kathy Kate Blessed, wĩ mũrathime, my sister, na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa message yaku. No make decision mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũtarani ũrĩa ũraheo nĩ andũ, ũgatigwo na gĩcango kana bronze utete thahabu. Ngai angĩrotũteithia. Mũtindie thayũ, nĩ ndĩmwendete, mwĩkĩrathimo na mũrĩ andũ a magegania. Ngai amwĩke wega. Asanteni sana, thank you mũno.